mwamukiri karibu sana genyeshi hade mathaa mangĩ muthenya ũrĩa tũgũkũhũrĩrĩria nyĩmbo tũkũhũrĩrĩria nyĩmbo toikie ciugo igĩrĩ nyĩmbo igakorwo nĩ kĩndũ ti nyingĩ ũguo nĩ ta igana ũguo tũting'ũ maũndũ magakorwo me sawa sawa. Let's talk more music. Niye jetagwo Baby Top. Kehejo original wagwan. Today wow. Let us talk more music. Let's go. Let us talk more music. Yeah man. Hapa hakuna makasiriko. Makasiriko hakuna. Hapa ni kukula wimbo, kusikiza wimbo, kubarizi, kupendana, kualanelia kwetu kila huku mitabo yote ya Kameme. Waja hakupendana. Kupendana. Tunawapenda si tu wapenda sana, mimi nawapenda sana. Msikizaji. Penda wewe sana. Si bure, penda wewe sana. Msikizaji tumekunoki. Utajuaje? Sasa ukitisha wimbo si tunahagera ndio unajua wewe ni wetu. Baby Top. Yeah, original Kehenjo here. How is it Kizogola? Oh, like this. Here. A lot of mad. But coming to work is okay. Kwa nyuko hiya na hate. Wito kwa kutikira jojo. Uraide wega. Wega. Mundu akinya Friday ukaigwa. Nundu wa gwekera hakiri. Akoro toti reaction station nitwe goko. Hakiri ukaigwa riu. Ona nuraigwa ndurenda kwahia. Tondu nitwekirire kiundu kiu. Na ruru bro matune DJ Karis. Atero hiya na hate. Na ndiete sonjo na gukira ndokira wega na ndokira wega ndari gwatiriri. Ine kethiku ici njukiraga ngaigua mutu wi mwega. Ndacoka kuria rice. Ni undu gutari mutumia muci. That's too bright for me. Nemodo wako hadithi madiramura ndakanja kirie please ni akonde maitho ni rugoko studio muthikiririe ni gukoragwo na thitima tambo mutaririe microphone ri mutaririe gugakana haha nigetha ndukariganirwo microphone iyo ni wambie kwaria oe thimo wambie kuruma mundu kana kurandurwo to ni tukirumana kana gwitwo kurio gwitwo to ni tukirumanaga na gwitwo Reu Michael nitwakagerio thitima haya ya gutuhoria koguo ndirera mundu wakwa atiriri anjikirire ona ngijikira kiria kega kahoreru tekira ka gatarasi na maitho muno no kau mundu ni agutuhuka keriera-ini kau gatiramenyeka wega ni acenjekire kega ona ngikira ka bluish uguo ka romantic na ciaga ari agwatia mucuma mino arego tutigira kau ucoke uterehere kangi kwanyuko hiya na ate atoigwete kiongo kihiya na ate kiongo kinyorokete wega gutakire mutumia urangia ni karigwo niki na tene ni ndariga gwatiriri niki ma stress ni na maigi ugu mutumia mbere hiuka agithie ma stress makinyihanyia hani wakerere agithie makinyihanyia hau biu wagana to majangwari gacungwa majangwari thie Piri, leo ndio atare ndege ini ya muikuruko. Tota atumia ri kwihindiriri. Na ti othe, mucia ni ndanyitanire na oru. Na ti othe, uratumia athuri maigua mesawa mena atumia. Na ti othe, tondu atumia ri kwi kindu gitagwo gwi ga chemical keho. Getagwo atia? Magiology tondu akoragwo riri. Akirira orobo inagana ria rucini muthuri ugicererwo magiology tondu ugikinya uguo ri magiology rokira tondu riri ona wakinya muci uguo ona ndugeithitio ni taro ya thimu ne parone ne parara kae weko magiology ntakuga atiriri nitekurite magi akogie moragi atia netumio magiology akaiga atia ona ndugeithitio aria wagera thimu neo kuagira nie njo ukauga madino na thimu ndungemiona mwenake ukoria
hau ni nende kurire okoria ndungimumenya ndungimumenya aya ugathi ugaikara ugatire uconokaga ndugakorwo ni arume angi aria o ake akuu aria angi mokaga kuu ndigagera batigakorage rĩu mũthuri agakinyihia nona harĩa gateini harĩa gakono-inĩ agaikara hau tondũ wa rĩrĩ he gĩbindi kĩrĩa mekĩrĩte aya marerorera njong'wa njong'wa ya mũthee kĩhenjo nĩyo marerorera nake mũthuri arenda kĩ nake mũthuri rĩ arenda kuona rĩrĩ arenda athiĩ harĩa one rĩrĩ one YouTube rĩu mũthuri ndarĩ na hinya wa remote agaikara kando akoyaga thimũ gake nĩakoya irio ndambĩte kũneo akoyaga thimũ gake no wanjia kwaria nao rĩu ona mũthuri akĩreherwo tũirio aigĩrwo tũrio hau rĩ ona ndarahota gũciria ona ndarahota kũrĩa ndũkĩrugĩirwo kũu uma na rĩngĩ ahota kũrũma iciko igĩrĩ nĩ storia ciĩna kana nginya comment ciĩna cumbĩ one ndagĩrugĩra ndangĩ comment kwagĩte kũrĩa kũu uma nĩkĩ uma kũũke tene wĩkĩre cumbĩ ũrĩa ũrenda arĩ we haya magaikara ũgatinya nĩ makũithie toro ĩgĩkinya thaa thita rĩ nĩguo araneo remote ekĩre kĩrĩa ekwenda agacoka hau mũtumia agathiĩ toro rĩu nake akamba gaikara kariu nĩngũthi toro kana ndigũthiĩ rĩu agaikara hau akeigĩrĩra o hau gĩtĩ-inĩ akarĩo nĩ rwagĩ thaa 11 rĩ nĩguo arathiĩ toro now akinya toro rĩ agakora ũyũ wĩ toro rĩ ekĩrĩte ta ndereba wa bodaboda ena kĩmũtoki kĩho ndaraikia mahati ena kĩgoti kĩho ndaraikia mahati ta bunda kĩmũgũtho kĩho kĩreka atĩ na thogithi cigathithĩkĩrwo kĩraita ngiritas na nĩ ũrĩrĩ arabu nĩigwe hatirĩra gũthwo koguo aigue kande yaro na moko nĩ ĩkĩrĩte gloves nĩ ũndũ wa kũhaka mũkorogo ũrarĩ ũkĩhĩa rĩu ndereba wa boda rĩ na mũthuri we nĩoka rĩu tanjĩra atĩrĩ we wĩ mũthuri rĩ tena mask tondũ ndarenda mũrimũ ndaramenya kũrĩa watinda akomire nginya na mask tondũ ndaramenya rĩu we mũthuri ũgakĩrigwo atĩrĩ ũkwenda ndereba wa boda kana mũtumia ndĩndũ ti mũtumia ũrenda rĩu akĩeherera ndereba wa boda mwathi kũrĩa mũgĩthiĩ tono mũgĩbangaga wathi wauma ndũrĩ hĩndĩ ũkoma hanini ũcoke ume ũthiĩ wauma wĩra rĩ ũkoiga nĩ ũrenda kũgera gwĩ secretary wauma wĩra nayo ũkauga atĩrĩrĩ kangĩgera gwĩ secretary nĩwona harĩa thĩ nauma rĩmwe kĩganyo kĩu reke gĩkinyanĩre reke tũkindĩre kĩgenyo gĩkĩ ũkagera gwĩ secretary ũgĩthiĩ kũringaringa ũguo rĩ igoti nĩ irute ona ndũringaringĩte wega ndũringaringĩte wega ũkĩhana tũraikia kũgũrũ kwa mbere nyũmba ũguo mũrango-inĩ rĩ ũkoya ũiga hati karaikia na maĩ mahiũ wĩthambe magũrũ ona ndũingĩrĩte wega kũrihũrwo tũgũrũ gacoka ganiario wega ũkasanitize na ũkahurĩrwo thimũ ũgacoka rĩu magũrũ makoywo kaheo password ya wifi ũgaikara hau kaheo password ũkanjia kwĩrorera ũrĩa ũkwenda no koya remote ũgĩthiĩ gũtĩnĩka ũguo rĩ ĩno cocktail no tũthiĩte tũrenda gũthiĩ stage ciothe nginya cia helmet nĩ tũgũthiĩ helmet nĩ tũkaigua kana gũkĩrĩra helmet nĩ ũkũheo ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria haga cocktail rĩ nĩ ũrĩtio kĩrĩa ũkwenda kũrĩa hĩndĩ ĩyo ũrareherwo rĩ ndwera ũciũrĩtio kĩrĩa bakũri-inĩ ciĩna kadisi keho gatahĩrio ũguo tũnini tũtikahore ũguo we tũngĩ tũgakunĩkwo wenda kuongerera wongerere baadaye tũrĩ nĩ maũndũ njũĩ ici igĩgakunĩkwo cigatigĩrwo na hau we nayo kahũndũria hĩndĩ ĩyo thimũ kanyama kagũrũ na kaigagio thimũ no ikirio kũu
he kanyama kareagwo muno ni Pastor Sir James gakorwo nguku haha iguru no na hips ya nguku kabirereki ukarutiro kau ukaruta kabirereki na biribiri kaiga ngio ugacoka kanengerwo riri kuguru na gathagu na gathagu na hena riri hena uriko nginya kachumbari kabiribiri hena riri hena gakima na hena chapaci na kamucere wicagurira kirio kwenda nyeni ti matharu ati meika ni mahoretwo kirimo kia iria ni ma uguo gatenderio uguo ukaigirwo handu hariku wewe ika no ni tandu anana mararia bakuri iria cia uguo ukonduria ukirikia tarahuna uguo ri ukona ciothe ni ciaga kweherio kuhuro ihenya kuhuro ihenya kehuro ihenya uguo ri na cocktail kangita hau uguo cocktail gakari hari andu gaturetwo ati ugikanina ri urona andu mari eri urona tari andu eri ukinina andu gagwika hakiri ri urona tari andu eri haya kanya mukagagirwo gatika ikaigago hau uguo gatika hana tari gapiro kaya ukaigira tumaguru riu wirore television haya mukerorera ukaigwa guconga na ndorainoka ndokoinoka we no inuke ni ugokerio kana gukoma hau nake uyu ambate secretary athiagethe indo kuria rugongo te gukirio gukirio kana kuoyo okaworo bibindege ni bibindege na ndere na helmet ya naku te helmet urari atia urari atia we kundu raregera ri no ukona helmet muthenya uyu ukiogathie muthenya riu no igua okero no warogirwo riu kuretuikaga atiriri akorogeirwo ng'ani ari ni akorogeirwo na tiko kora wakorogeirwo ni mundu ni gutungatwo ugatungatwo no watungatwo mucio waringithania na uyu ni ta ngoma na thomi ni nie ndera we tikire kamondo ka gatheti ri twibange twambe turehe mbiru karathire na Ivasha ni ukunjira kuria karathire twambe turie ki rore muthuri wake we ni wonge mahe ni ndire na any moral authority ndakwira atiriri gutarana ndakwira atiriri muthikiriria muthikiriria ndakwira atiriri kungihotekeka kiguge thayu mutumia ucio waku ri nowe waku muthuri ucio waku ri nowe waku mundu atungate uri ngirwa kwagirire tondu he mundu ungi mutungata handu hangi mutumia aku ndangega mundu wa kumutungata muthuri waku ndangega mundu kumutungata koguo mundu atungate mundu waku tondu mundu no gwikire umuthi ni njukirie de fresh ndora turora mutwe ti aturi mutwe ndu chemical ya magiology ndiracira gwakwa weciria atia riu atiri na ni ikare na thuri ndendaga matuka mugire ri maina wari muri ri ehe wirongi ni methe wirongi akuo niki waifa ndukuwe mundu waku wone kana ni uthama tondu uria wanjia kwaria ri acokia kiuria ona ni no muingiuria ema ni agethi guko anahe cocktail akeinoka niki akoro kuu niguo kwega nduramenya ka kuri ungi uguka kaigua ngiuga mundu akindirie kuria kwa matharau no kwaga guka kura kwa matharau no nginya acoke no riu guku arakua bibi ndege ri ndamenya ka kuri ungi ugu ari na wasiwasi de nyumana ya story kariku hindi gitwari Mombatha mugikate twari na riri twari na Kimenyi na Mukungugu Kimenyi na Mukungu na Wadahu twathia mukawa wetagwo riri Risha Village twathia gutwara mathako maitu na tutwaraga mathako riu tugitukiririrwo tondu twathaka kuma thaa 3
Riu tugikinya Mombatha na bathi njere tugikinya thaa 1:30 toma bathi ri twina bagi citu iri tiguo twina bagi citu tuthiete uguo ri thigari cikirigwo nyana ni ici na ni ta nyana kena ni ta mathi na kumena tu bagi na ni tukua riri mikwanju Rwajira horo cio riu ti ndakwira riu tukuite uguo ri asa ngwire ni wajiri asa ti ndakwira tukuite uguo ri ruri tamatirio thigari magiturugamia wajirire magiciria muri arogi ni wenda gucenjia asa akejirete ndi achorua ya kothi asa thigari magiturugamia umenya hindi gutiari thimu tuguo tugutwarwo handu hetagwo riri handu hetagwo Kisauni borithi ya Kisauni mwene mukawa ri ndoi tondu tutiri thimu ndoi kana ni tukinyire ni tunyitirwo na ithuire twira thimu ya kuhura kuria mukawa-ini tondu gutiakiri na mobile kirabu kuu twathiaga guthaka ri kiihurite uguo twarekereirio rucini twa rucini rwa kindu thaa 11 na andu matweteire biu tukarute homithie tuingiritie haria mbere twarumirwo ni eroreri